Kilomita 160 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi gũtuĩkania ng'ongo na ng'ongo nginyagia bũrũri wa Ikamba, gĩcigo kĩrĩa gĩtuĩkĩte gĩcicio gĩa kũrũnga maũndũ kũndũ gũtũire riũa ihiũ ta kĩmenyithia kĩa ũgwati. Tũrarĩrĩria matũra ma Yatta kaunti-inĩ ya Machakos. Yatta nĩ kuga kũndũ kũmũ, ĩndĩ mbuku iria ciataragĩria rũgano rũrũ nĩ ciatambũrangirwo kuma meciria-inĩ ma aikari na makĩhingũra benji njerũ ya mũtũrĩre. Gũtonyia magũrũ maitũ itũũra-inĩ rĩa Mathingau kũratũhe bungũro ya mbere ya kũhingũra kĩhingo gĩa bũthi na mwĩhoko. Bata wa ndemu cia Thirango ũkĩyumĩria mĩgũnda-inĩ ya arĩmi, thengia ya gĩcigo gĩkĩ gũkorwo gĩkũrĩirwo maitho nĩ kĩmera kĩa riũa ihiũ. Hapo awali Shilanga watu walikuwa hawajui wanafanya nini, lakini Bishop mwenyewe akamobilize community, wakaanza kuchimba, wakienda kwa wojo wanachimba, wakienda kwa wojo wanachimba, mpaka ikafika wakati kila mtu anaanza kuchimba yake. Ni kuweka muno. Nasikia inafanya mzuri. Ndio. Unatarajia mvua itanyesha? Mvua itanyesha, hawezi maliza siku tatu. Na ngojea tu mvua mpaka tarehe 11. Si ni kesho kutwa mvua itakuja. Hakuhĩ o mũciĩ ndũ yagĩtie Thiranga, hihi nĩ kumana na ũrũrũ wa ng'aragu ĩrĩa yatũire ĩgomagĩra gĩcigo gĩkĩ. Tukawa na crops za export kama bullet chili, tukawa na fashion fruits za export, na tukawa na tunalima nyanya na vitunguu ya viazi, na mambo yakaendelea. Maĩ maya nĩmo matigarĩte thutha wa gũkorwo magĩtungatĩra mũrĩmi ũyũ gwa kahinda ka makĩria ma mĩeri 11, na rĩu ũyũ nĩguo umithio wa maĩ marĩa aoire kuma mweri wa kana mwaka mũthiru, na kũringana nake ũteithio wa irio nĩ rũgano rũnene. Gũkinyagia rĩu makĩria ma Thiranga 4,000 nĩ icimbĩtwo, ũtaramu ũrĩa wareheirwo aikari nĩ mũthikabu Titus Masika, na wambĩtie kũnyaga nginyagia icigo-inĩ ingĩ iria igomagĩrwo nĩ riũa ihiũ ta Turkana, Pokot ya Ithũĩro, Kitui, Makueni na Ithanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Tumekuwa tukiwahimiza wachukue huu mfumo wa kilimo ambao sisi tunaamini utabadilisha hali ya njaa na watu wawe na chakula toshelezi, wakuwe na maisha toshelezi. Arĩmi makĩhoya maurĩrio mbura, aya Yatta matirĩte maitho igũrũ makĩhoya indo ingĩ. Inanisaidia kama miezi 11 na inafanya ninunue shamba, nisombeze watoto, nimejenga duka. Sasa naongojea kununua ngali ya kupeleka mali yangu wapi huko mbali. Maĩ ma Thiranga ici nĩmo marehete ũthiũ mwerũ wa gũkũ na kũrĩ kũmũ, nayo mĩrũri ya riũa rĩa kĩrathimo ĩkomba igũrũ rĩa thigino ya arĩmi. Mena mahe na maya macio nĩ matũmĩraga mahinda ma kiangazi, na tunashukuru na tunahimiza wenzetu wajue kilimo sio mvua, kilimo ni maji. Kũngĩkinyanĩria atĩ mũtaratara ũyũ no ũhĩmbĩrio makĩria icigo-inĩ iria igomagĩrwo nĩ ng'aragu, waya gũkorwo ũrĩ kĩhonia kĩa ng'aragu ĩrĩa ĩgomagĩra bũrũri. O mwaka o mwaka gũtiga gũtumũka ndereti ĩgiĩ ng'aragu na matũra marĩa magomagĩrwo nĩ riũa ihiũ ta Turkana, West Pokot, mwena wa Makueni ona Ithanga kaunti-inĩ ya Murang'a magakorwo makĩhutia. No ĩndĩ mũingĩ na atongoria magĩkorwo a kũhĩmbĩria mũbango ũyũ waya gũkorwo ũrĩ ũguni mũnene kũrĩ aikari na makĩria ona kũnina kĩrĩro kĩrĩa gĩkoretwo na mũingĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Mathingau, Yatta kaunti-inĩ ya Machakos, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kariithi wa Mũnene.